baba mwega na mwigua tha twahoya thayu thĩinĩ wa ngoro citũ kumanagia na rĩu mwathani nĩ tũrenda gũkũnengera kigongona gĩkĩ Jehova mwega Mũrungu we wĩihũirwo nĩ tha nĩwe tũrenda warie na ithuĩ rĩu Ngai mũtũra muoyo baba mũthingu tũrenda tũgwĩtiganĩria tu moko-inĩ maku Ngai na twahoya guoyaga-inĩ waku na mũgoco Jesu twahoera ningĩ twacokia ngatho amen mwathani agocwo Happy New Year Happy New Year kanisa tũtiĩrĩgaine mwaka mwerũ na onokorwo nĩ kũrĩ andũ twonanire namo mwaka mwerũ aingĩ tũtionanire mwaka mwerũ ithuĩ tiguo nĩ mũkenete nĩ gũkorwo ĩno nĩ wiki ya mbere mwaka mwerũ nĩ ũthiangĩte onani nĩ ngenete nĩ honokete njĩtagwo Mrs. Kojiri kana Mama Dennis kana Gladys Nyaigana wa Kojiri mwathani agocwo na niĩ nĩ ngũkĩte nĩ ngũrehetwo ũmũthĩ nĩ ndehirwo na nĩ ngũmũrehete mwathani agocwo na nĩ ngũmwĩra ageithanie nĩ getha nyone gwa gũcoka ithe tiguo eke andũ ũũ tondũ nĩ andehire na nĩ ngwĩkĩte atĩa nĩ ngũmũrehete wake ena hope nene na mwĩrĩgĩrĩro atĩ mwana ũyũ wake
ucio urathirire mwathani agocwo ndoka gukwira atiriri ati ni hari kiregeriro mwathani agocwo ati ona ngikorwo biacara yaku ni thiru ni hari kiregeriro kiria turona mwaka uyu turathire mwathani agocwo gutiramakania andu marakuonirie atia gutiramakania andu marokire marakora biacara yaku ihana atia no ni atiriri hena kiregeriro gutiramakania kana ukoya tuindo tuu urehe haha mbere utubange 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 mutumia mwerera kwenjirani akuhinga biacara yake tondu ndari na indo ndari na indo yani ni arona ndari na stoko ngimwira ndukamake na ndukahinge ni tondu wana wahinga ni hindi andu aria maturite makurigicirie magugukenerera mwathani agocwo ndukahinge wiyumie ugati onokorwo ngoma ni aroka na miena yothe onokorwo ni urageria gucaria mbeca cia kugira stoko mwana akaingatwo cukuru ukamba gucokia mwana ni tondu wa kinyururi kia neipa ndukamake na ndugetigire ikoguo thi haria haku mbere hena gicicio oya tuindo tuu twi hau mbere uige hau mbere uige hau mbere uige hau mbere kastoma cioka cikonaga gicicio cikonaga ta haihoire ito wana ukagwetia maguta na nduri na maguta ugathii kwa neiba ukagira ukamwira ni na hau store uigite ukagira ugoka ukendia ati gutiri hindi mundu akauma hau haku oi hatiri kindu mwathani agocwo ugoka ukendia ukamwira ni maguta ndigaga haha macio reke andu maniugirirwo ukahura thimu kwa nyina kamau ukamwira ndehera maguta mahana ndina customer na customer ucio akauma hau akenete atakumenya kana ndori kana ni uri mwathani agocwo atakumenya kana ni utete mwerigiriro kana we naguo atakurora shopping ciaku iria ciothe we nacio tondu ona aria mena shopping ona aria maigite indo nyingi no urathi ukaga kindu kana tiguo koguo ndukamakio ni maria mothe uragerera mwathani agocwo na kimutimia ucio ri riria onire mwana wake ni akua ri na kirigiriro giake ni giathira muico ri ni orirwo ni thayu onawe no urwo na thayu onawe no urwo ni thayu kana tiguo onawe no urwo ni thayu ni orirwo ni thayu na kiaga kirigiriro ni orirwo ni thayu na kiambiriria gutetia ngai ni tondu yaikarite comfort zone ati onaga maundu mothe ni mega mwana wakwa ni mwega mwana wakwa na health gutiri undu kungiuka mwana uyu ukaia ndunye ni tondu ni arona ni kamumwe no ni ate ni agire thayu mwathani agocwo kwa hindi tuikaraga comfort zone tutakumenya no tukorwo ni maundu tutakumenya
horero iria ithi ingikora kondu kuhoreru kondu kinya utai na mwisho mwathani agocwo kondu kwega ona gitirona mwisho mae matire na inegene ni tondu nigetikirire kuhorithio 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 kogi tietikirire kuhorithio ri niki giakinyire kondu kwega kogwo na ithu muturire witu ogwo niguo hana hindi iria turitikira kuma haria turi hindi iria turitikira kuma hau turi turingithanio tuhorithanio
kindu gya kuria na mu makiaga haja tondu matiare mwathani agocu gutire kindu ma makuwete gutire kindu mekuweire gutire kindu mari na kiona kieregerero no hakiumira kamwana kamwe kare na ciokoyo na migate uga na migate kare na ciokoyo na ki kihekyo ne kigenagia muno tondu ki imagine kihe na migate na thamaki mwathani agocu na gitiarete Mwathani agocwo, wendirenda we ũria atĩrĩrĩ
mwe ati kwa mwera kwa idhwe ni mwoto era kwa ati okai inyue mwe haa hati mwe kilele idhio asio madhi ya kwa kwa yare tigana na tigana nao okwone kwa ona keka yareka mahinda makena makena idhwe tuteaga iradhi moshito letondo lereka ya kuwa kiradhi mwoke ya ku oka kukulehera kiradhi mwoke ya ku oka kukulehera dhani ya ku ya idhio aga kolawe kwa nyina angani yoke moshapia dole kwa kunyopa nego shaba ni ora shaba ni ya we na kori ya kumenya biashara shiari ya kiori ya shiradi biashara ili ya shiragwa modori ya kodi ya kodi ya shabi ni negadha umekanida modori ya kodi ya kuwela maodo makia negadha adhora modori oke kanyango kaga kola na we ayana kiradhi moge ya ku no dake kona ekela ni todo dole ho mwadha ni ya gosho dake kona ekela ni todo dole ho dake kwa ihodera ni todo dole ho uli kiona naki makiradhi mwa no we kiradhi moge ya ku kola ya kayatirele na todo ni hoya gana maare kai kai ni otaji kuwaga nongyo kire tene kiko kia dole kuo akine kira nina akama hu akimwena wenu weta kora rainine wenu wepo iholela sianashi ya kuidhome sianashi ya kuivyerulaya sianashi ya kuiga kora adhima sianashi ya kuitikana kogie wea watu rago kia wanishia wanasi ukwala hiyo nikio teke ile kai none wewe heli niwe wadhile niwe wadhile wetelela direnda mwakoyo wadhoyo twadhie tadone wiki ya pere wele kai nye ne kweta waikaraja tera ina kiradhi moge yaku kiradhi moge yaku nekio kweta oko nadua ina siyana siyaku kiradhi mo okio wana siyana siyaku dhani ya kiradhi mo nigedho radhi mo wadhani ya goshu notige goteta adu wakene mara ateta uga tulago teta kia kai na wende wewa umidera ini uga tulaga veraga kai ene mutoleri hore koyo duraga diaga kanida duraga kuhoyaga no kai nye dota dimaga tanyina angania nye kai biashara ya kwa dira verema uga tulaga onyali ile kaga uga tulaga tetagia kai na wende wethena wadha ni agosu nora mute chene todo wa kaudu kanini kaudu kanini tu aga kumago waku wadhi emushene wadha ni agosu kaudu kaiga natia kaudu kanini kaudu kanini tu mudo mwale kili yogo na woko Amerika anya leta kwa yana tu itikoi mudo mwale kili yogo na woko Amerika ala ale na agui nena woko Amerika agui hitha ititumago igatomo igatomo kinyage tokoro na uwa siya kiuga atelele niye guye na yako wako metoma nyama akiatekela agui nyama kilo igere na kimene akira besa na agui ya kiuma na egevye yadhiye bushare inegethie kero meta karatati egethie kinea na karatati modo shi wa bushare ya gedoma akimenya le utadu kinyabesha si hahare ide towa kwe kwa olia laona madeko na chodo ni kwa ukwao ni mamenya lata kwe katia otumagui ni wageti niya nyama kilo igire akinea kera kui yake akimenea kera etuare nili ya kui ya neiwe kero manyama tunamuru na kerea na kanwa na nimurona agui na niwede tenya ekero manya maya yo nakanwa mudu wa busharia kienda komenya guye no yume etako na yatu aranya mako akemiuma thutha akemiuma thutha amiuma thutha akiona ne haisha gari na gari ne amenya hari ya kumera no yathi ege kora kihiko ege yana ne akinya handu kihiko ta kiria ekemeria kuringaringa na kaguru ekeringaringa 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 de ahiko rĩrĩa mwene okire rĩ agĩũka okire anyitĩte kĩgui kĩrĩa kĩhũrĩte agĩkĩhũra agĩkĩhũra mwene mbucarĩ akĩmũria atĩrĩrĩ na tondũ wahũra kĩgui kĩu ũguo rĩ wakĩhũrĩra kĩ akĩmwĩra reke ngwĩre niĩ gũkũ njugaga mũndũ akiuma akauma na cabi ya ngĩti gĩkĩ nĩ kĩriganĩirwo nĩ cabi ya ngĩti mwathani agocu nĩ kĩriganĩirwo nĩ kĩ akĩhũrire nĩ tondũ wa kũriganĩrwo nĩ cabi ya ngĩti mwene mbucarĩ akĩmũria atĩrĩrĩ wariganĩrwo ĩno nĩ ngui na nyama ndĩnarĩa nyama na nĩ yathiĩ na nĩ yakinya na nĩ ĩkũgĩrĩire nyama wamĩhũra tu nĩ tondũ wa cabi mwathani agocu ngwenda kuga atĩa nĩ tũrahũra ngai nĩ tondũ wa cabi nĩ tũranegena nĩ tondũ wa cabi atĩ ndũrenda kũrora maũndũ marĩa ngai agwĩkĩire manene ũrona ũraka kanini wenyenyio ũgaka kaigana cabi ũkambĩrĩria gũtetia ngai waku ũkambĩrĩria kuona ngai ti ta ngai nĩ tondũ wa kĩndũ kĩnini kĩigana
choke mokanie mokanie ke mokanie etuwa meriruo makiruo mokanie makiruo ile siatigara mokanie meriruo mokanie niki meriruo mokanie niki mwathani agosho meriruo mokanie ni tondu kiria ngai arathimete gitiuraga mwathani agosho ta imagine mwana ucio waku ngai ni amurathimete na ndakora ona ngigerera ku ona ngiikuruka ona ngigerio ni mae ndakora tondu ndumwe ni kindu kirathime mwathani agosho kiria ngai arathimete mwaka uyu gitirora bwana asifiwe ngai akurathima mwaka uyu agutwarana nawe wakinyirira ni kuraga gucokereria akauga giki gitikura akarehe hari we akauga giki ni ndathimete gitikura akauga giki ni giakwa ni niĩ ndĩatheire giki ni niĩ ndathimete gitikura mwaka uyu ni mwaka wa kurathimwo ni ngai na kiria ngai akurathima mwaka uyu gitikura bwana asifiwe kiria ngai akurathima mwaka uyu gitikura gitiramakania kana ni wĩra waku ndĩramakania kana ni mũthuri waku kana ni mwana waku no ma nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrathime gĩtingĩũra mwana waku arĩtwaranaga na andũ oru na ngai akauga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũrathime akamũruta hau tondũ ndarora bwana asifiwe mũthuri waku agathiĩ na kũu akerwo nĩ andũ ũka ũkakuonia biacara ĩraruta mbeca kũruta kũruta na tondũ nĩ wĩ mũrathime-rĩ akorwo nĩ ngai mbeca ikaga akaga kũmĩthiĩ nĩ tondũ nĩ mũrathime mwathani agocwo kĩrĩa ngai arathimete gĩtirora mwathani agocwo atĩ kĩrĩa ngai arathimete gĩtireka atĩa no nginyagia kĩrĩcokererio ũndũ ũrĩa ũkĩmerirwo nĩ atĩrĩrĩ marĩkia gũcokereria-rĩ monganirie cigana nĩkĩ monganirie ikũmi na igĩrĩ nĩkĩ mwathani agocwo monganirie ikũmi na igĩrĩ tondũ arutwo a jesu marĩ ikũmi na erĩ bwana asifiwe itingĩatigarire makĩria maicio tondũ arĩa marutaga wĩra marĩ ikũmi na erĩ bwana asifiwe kĩrĩa ngai arĩkũrathima arĩkũrathima na kĩrĩa kĩiganĩire mũtũrĩre waku ndarĩkũhe nyingĩ na watwarana na ngai ndũrainũkĩria ciana ciaku mwako matheri ciatigarire ikũmi na igĩrĩ nĩgetha mũrutwo mũrutwo wa jesu one kĩndũ gĩa kũinũkia gwake bwana asifiwe mainũke na ikabu anokorwo nĩ maruta wĩra wa kũheana matikũinũka moko matheri ngai nĩ amenyaga kwao nĩ kũrĩenda kũrĩo ngai nĩ amenyaga kwao nĩ kũrĩenda irathimo koguo nĩkĩo ciatigarire ikũmi na igĩrĩ nĩ tondũ andũ acio nĩ marutĩte wĩra nĩgetha o mũndũ ainũkie gĩkabu ndiowĩ kana wee nĩ wainũkĩtie gĩkabu kĩa nyũmba yaku ndiowĩ kana wee wĩna gĩkabu kĩa nyũmba yaku ũrainũkĩria ciana ciaku kana ũramainũkĩra ũguo moko matheri mwaka ũyũ
agocwo ugwo niguo kai ekaga atucuthiriria ona turi arakaru ri agaikara na irathimo citwa hithete mwathani agocwo ena cio hau mbere yaku no arakwira atiriri wanjeni utoheire wa muiro ri ndirakunengera kirathimo giki no nginyagia wohere wa muiro na ndikunengere amen no nginyagia wohanire mwaka ucio uri urakuhitiirie nake ngai atwarane nawe no nginyagia wohera mwaka ucio ara maragwikire u nigetha nake ngai kiria gukuire mwaka uyu ndagaturia hithite na thutha ta wa ngui akurekererie nigetha uthie ugeke uria urenda mwathani agocwo undu ucio urandutire undu munene ati hatire bata wa guthiaga mundu arakarite ni wega kugaga sori bwana asifiwe na korwo ni nie ndamwiraga njire sori ndangiaugire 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 akenjirire ucio ni wira waku kugira thabuni na ndi ukorage bafu we ni we ugwikite atia we ni we ukuhititi no riu ni tondu ni arakomandwo ni uri ukomandanaga waku niguo uguo na ithuĩ niguo turakomandwo ni ngai turekererie turekererie maria mothe tukuite mwaka ucio nigetha ngai aturathime kirikia njuge atiriri wathima atiriri cici ithui tutithomaga kamusi gake ithua kristiano tutithomaga kamusi gake kawajika bwana asifiwe tutithomaga kamusi kawajika karia kaugaga haiwezeka ithui tuthomaga kamusi kandu ogi karia kaugaga yote yawezekana kwa imani mwathani agocwo ngenda kuga ati mwaka uyu uthomaga kamusi kau ati maundu mwaka ukauga yote yawezekana kwa ima kwa imani yote yawezekana kwa imani ati gutiri undu ukurema ngai mwaka ucio gutiri undu ukurema ngai mwaka ucio muini wa rimbo raugire atiriri maria nie hetukiire ni maruru na mena ruo indi ndireikira hinya tondu hena handu ndirathie mwathani agocwo hena handu ithue turathie hena handu turathie no waga gutua itua ria guthie ni ugutigwo waga gutua itua ria guthie ni ugwika atia ni ugutigwo na ngai augite ta riu mandiko maratuthomeirwo ma mbere maugire atiriri ati wire amereku aya na andu aya na waigwe na matu Joshua matigacoka gwika atia kumona koguo ithue maundu maria mothe turagereire moru ni twahorirwo buhuri tutigucoka gwika atia tutigucoka kumona na maitho kuria turagereire mikuri ithue tutigucoka kumona na Revelation 21 ithano ikauga atiriri na tondu maundu macio mothe ni mwamaigua ri tandikai na ndemwa nene na ni niĩ Olive na ni niĩ Omega na ni niĩ ndauga tondu njitagwo Ngai Bwana asifiwe niĩ maundu macio mothe ndamwira ti niĩ ndamwira ni Ngai wamwira na ni akumuhingiria mwathani agocwo tondu niwe wauga thiini wa maandiko make atirai andu akwa ati ni kamahingiria tondu ni niĩ kiambiriria na kirikiro na gatagatiini mwathani agocwo ndirenda kuga atia we no korwo ndwari guku mweri imwe no korwo ndwari gukutukira uhia fast na no korwo ni urenda kugira thani ya ciana ciaku kuri urenda kurehe ki kuri urenda kugira kirathimo kuri urenda guka kugira thani to ni aumire thaini-ini kuri urenda kugira gikabu gia kuinukiria mwana wake ukai haha tuhoe niĩ ona ndigukuhoera haha wona woka niwe ukwira Ngai niĩ nijue mwathani ni ndaumire raini-ini ndirenda thani ya ciana ciakwa mwaka uyu ndirenda gikabu gia kuinukiria ciana ciakwa mwaka uyu ndirenda mwathani kuria guothe Ngai wa matu-ini kiria ndirari na kirigiriro na nigukuite ndirenda gutigakuhiriria kaburi we niwe ukwihoera no guka haha kigongona-ini giki ni tondu haha kigongona-ini niho hena hinya wa maundu mothe uka ambiriria guka ambiriria guka uke wihoere niĩ ona ndigukuhoera wĩre Ngai uria urenda gwika wĩre Ngai mwaka uyu uria urenda utwarane nake wohere aria marakuohete na nigetha utwarane nake uta uka undu uraigua ni ati we ni agereire maundu maritu mwaka ucio undu uraigua we ni arenda gucemania na Ngai mundu uraigua we mwaka uyu ni aramenya haria ahitiirie oke ehoere kigongona-ini giki ni tondu Ngai auga atiriri ni arahingia maundu macio mothe